Ĩ nguku. Yes. Nguku nĩ kũ? Nguku nĩ rĩrĩ. Nĩ kĩgumo. Oh, ehe. Ĩĩ. Ĩ maeria mau ma rĩrĩ. Kũndũ gwĩtagwo Karia-inĩ. Maeria mau ma Karia-inĩ, Kaimĩri, Kĩiria Ngoro na hau nĩho nguku ĩkoragwo. Yes. He is a very ambitious young man. No he kaũndũ arekire ĩ. Karamuonia kanyoni wa ng'ethe. Acio ona nĩ ta aronire ng'ethe we mwene. Ona tiga kanyoni. Ng'ethe we mwene. Aronire ng'ethe. Erehete. You see, he's very ambitious. Na rĩmwe nĩ ũkoragwo wĩ ambitious. Na ambition ĩkaga gũtwarana na being really realistic. Yes. So gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda ndege. But reality has to slap you. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra ndege. Ndingĩthũra kũmĩũmbũkia. Yes. But the reality on the ground is unfathomable. It's quite a task. I have never seen that. Tondũ ndege rĩ, ya raithi helicopter ĩna mũtwe mwega na mwĩrĩ mwega rĩ, nĩ kuma maya. Na ya mwaka mwega. Ya mwaka mwega nĩ kuma kĩ? 200 ma mirioni. Nĩ nyamũ ĩgũkĩheo comprehensive. Ti third party. Rĩu kamarĩ ka nguku rĩ, nĩ gakĩroraga mĩtandao ũguo, gakona maũndũ metagwo rĩrĩ, park and chill. Park and chill. Park and chill nĩ ĩrarĩa mũno. Ĩĩ, nĩ ga trend gokĩte na nĩ kararĩa mũno. Yes. It's very interesting. Ona gĩtoro nĩ araringa ĩmwe kari mũno harĩa, etagwo atĩa? Atwĩrire nĩ Thika Groove Chania. Thika Groove Chania. Nĩ aragũtha Park and Chill kari mũno hau every Sunday. Andũ magoka na mĩtokaya, mũkahũrĩrwo rwĩmbo na kabandi. Mũrĩ o mĩtokaya-inĩ kĩ? Mũrĩ mĩtokaya-inĩ yanyu. Yes. Rĩu kamanga karachochwo atĩ no gathondeke Park and Chill. Kũndũ gwĩtwo he karũĩ getagwo Gaithanjĩ. Kũu nguku ĩria ũgatuĩkanĩria karia-inĩ oka nginya marumi athiĩ ekĩte atĩa athiĩte nginya mathare-inĩ ĩria icio. Arakiuga we-rĩ, kũringana na ũrĩa egwĩka marketing ya event ĩyo rĩ, andũ mekuma kũndũ nako kũndũ na kũndũ. Yes. Magoka mũcibi. Yes. Karagĩa mani ciramũcoca ciramwĩra atĩrĩrĩ, andũ thikũ ici mendaga maũndũ ta mau ondi. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo ũyũ wa Dragon Motor Testing hwarĩ, nĩkĩ ainaga? Ũyũ ti for simple boy. Ti kĩndũ ainaga na nĩ ararĩa. Andũ marenda mĩnyonyo. Iũndũ ta icio. Nĩguo acira nĩkĩ ainaga? Hagĩra wahota kuona kaũndũ kau karĩa. Ũigua andũ marauma nginya Nairobi na Meru gũka Park and Zero ya ngũkũ. Actually mĩte ngũkũ by the river, Park and Zero. By the river. Ĩ ngũkũ by the river rĩ, nĩaragerie arahoya sound, arute facilitation kidogo, ahũrĩre andũ karwĩmbo. Moke. With a very simple machine. O ũguo andũ mapaken. Machill. Yes. Arakĩaria na mwene kĩrabu roko hau ĩ. Atuĩke merchant wake. A merchandise. Oke akĩenderia andũ kĩnyuo. Na kamaa kĩoneki kĩrĩa arendeirie andũ acio rĩ, ndũgathake nakĩo tondũ nĩ araconvince nginya mũndũ wa mbucĩrĩ oke athĩnje tũngoima twĩrĩ acine. Ĩĩ, acinĩre andũ hau. Yes. Makarũmaga nyama na makaharũrũkia na mũcuba. Yes. Arerwo andũ gũkũ rĩ, tiga kũrora area. Tiga kũrora andũ a gũkũ. Gũkũ andũ mekwanjia kuma rĩu gũka kwanjia kuma Saba kwambata Nairobi, kwarũrũka Nairobi. Yes. Angĩkorwo nĩ mekĩte marketing nene mũno Thika, nĩ ekĩte nginya poster. Andũ nĩ mago Andũ nĩ magoka. Na andũ nĩ mendete maũndũ mao gĩcagi. Kwanja rũĩ-inĩ rũu rwa Ithanjĩ. Yes. Na hena gabara gatuĩke nĩ gagoka kĩ? Hau. Ĩrakĩrĩ weekend-inĩ. Maragĩceti indo ciothe. Mũndũ wa nyama aragĩũka. Na wainyuo. Yes. Wainyuo ararĩa indo ciake na nduthi. Ciraikara hau nginya nĩ ekũiga nginya mbombo. Aya, nĩ ekũrehe nginya mbombo. Yaani rungu rwa mũtĩ. Interesting. Yes. Mũmbucĩrĩ rĩ, arauga we ndangĩamba gũthĩnja cierĩ, ekwamba gũthĩnja kĩ? Ĩmwe. Ĩmwe. Ambe one ũrĩa gũgũikara. Yes. Marakĩanjirie kĩndũ thaa 4. Rwĩmbo rĩ, Rũraigĩrĩrwo. Marona o andũ moka makamera, gũkũ gũtiroka andũ a magũrũ. Nĩmwehere. Na mũtirĩ agũri inyuĩ mũrĩ a gũkũ. Inyuĩ mũrĩ eroreri. Rĩu marahĩtũka makamũria, Kamau! Oi. Nĩkĩ kũrĩ mwagĩũka rũĩ? Aca no ũcirwo ũguo. Ndamuona nĩ rũgongo ndakĩũria nĩ kĩĩ. Ĩĩ. Tondũ mũkĩrĩ na mĩciĩ rĩu maũndũ maya mũreka gũkĩara nĩguo rarigwo nĩ. Nĩ marĩkũ? Yes. Ehe. Arauga wewe torora ũguo nĩ ũkuona ũrĩa ũkũmomoka mĩtokaya. Nĩ ũkuona ũhoro. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Thaa 8 irakinya nĩ kũrĩ mũtokaya. Ona ũmwe. Ona ũmwe. Ehe. Ona rĩu mũndũ wa mbucĩrĩ nĩ aumbĩkire mwaki. Ĩĩ. Nĩ ũrĩa maumbĩkaga. Ĩĩ. Yes. Ehe. 9. Mhm. Mama we wĩhoka ona mbikabu rĩ. Ĩĩ. Aheo ũhoro rĩ. Ĩĩ. Na kama gatuĩtwo we rĩ. Ĩĩ. Arauga arehe yake Ĩĩ. yaya kuonania kũrĩ ũ Kũrĩ ũndũ. Akĩrehe cebu yake. Ona nĩ arĩ cebu. Cebu Lorette. Ehe. Arauga ũrenda cigwa atĩa mũriũ? Ĩĩ. Irore o rũĩ. Ĩĩ. Very good. Ĩĩ. Unũĩra mũcuba. Nĩ gũgũkwo ndũkamake gũtagĩtukĩte. Ĩĩ. Yes. Ehe. Hau me live Facebook. Ehe. Maingĩra live, maraingĩra live. Ĩĩ. Marauga it's happening. Mhm. No rĩu mageria gwetha ngai iria mekuoya example nacio rĩ. Guku by the river. Guku by the river. Ĩĩ. Haken. Chill. Yes. Akinya thinacara. Ĩĩ. Maratũmanwo kũratuĩka cibũ rĩ. Ĩĩ. Nĩauga andũ acio mekĩenda mambate na ihe. Na ihenya na mahorie rwĩmbo. Mbikabu ya mama we rĩ. Ĩĩ. Nĩ ĩrakuire saundi. Ehe. Thitoko ya mwene kĩrabu Ĩĩ. na ngoima. Ona ithe mũnini atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Kamũgona we rĩ. Ĩĩ. Nĩ maũndũ ũrĩrora o kahora. Ĩĩ. Mũndũ ndanjagia ũguo. Ĩĩ. Gũkũ rĩ Ĩĩ. mĩciĩ ĩ ngari nĩ ĩigana Nĩ ĩna. na igĩrĩ itikoragwo gũkũ ithiaga Mũrang'a igoka hwainĩ. Ititindaga. Ũkĩũria ũngĩraugire andũ a nduthi wanjie nao Ĩĩ. no wone maigano. Maigana ũna. Ningĩ nduthi gũkũ nĩ megwĩtana. Ĩĩ. Ĩĩ. Ningĩ andũ acio ũretaga Nyairobi anga na Mĩrũ rĩ Ĩĩ. nĩ mambĩte magakũmenya. Tiga ũkĩĩta Kamathe DJ rĩ Ĩĩ. ũngĩrethire mũndũ wĩna igweta kidogo rĩ Ĩĩ. akũgucie Ĩĩ. tondũ rĩu gũkũ rĩ Ehe. ningĩ ũrarehe andũ rũĩ ona tondũ nĩ ndĩronire nĩ ndĩronagia raibu icio ũrarĩ rĩ Ĩĩ. nĩ haronekaga mũndũ ũrarĩithia. No, he had a good idea. No, the idea was good. Ĩĩ. The location and implementation was the problem. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. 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 Rĩu mũndũ wa mbuci aramwĩra nĩarenda mbeca cia nyama yake. Ehe. Akamwĩra okorwo nĩ ararĩire nyama amwĩtie kĩ? Niĩ ũndĩhie nyama ĩrĩa ndĩrarĩire. Yes. Mũndũ arauga nyamũ ĩyo tondũ nĩ ekũmĩarĩra handũ hangĩ Ĩĩ. gũtikonanwo. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ, ona ona Na arauga mũndũ kũu no mamawe. Ĩĩ. Ararehire ngari kĩanda. Ĩĩ. Ararũgama na kĩone. Ararũgamire na kĩonekie wiki. Araugire park and chill ĩyo. Ĩĩ. Guku by the river. Ĩĩ. No ĩgacika. Na mama nĩ memba 001. Nĩatũmĩte nginya andũ bara marũgamie ngari irahĩtũka. Ĩĩ. Merwo he ũndũ kĩ? Harĩ ũndũ kĩanda. No, the idea was good. Location nĩyo ilikuwa na tashwishi. Aramera anĩrĩriai rwĩmbo. Ĩĩ. Anĩrĩriai. Kila volume. Anĩrĩriai. Ĩĩ. Ngari cikuaga ngũrwe-inĩ rĩ. Ĩĩ. Maigue kũrĩ ũndũ. Never mind no aromĩrĩrio. Akĩrwo an idea whose time has come Ĩĩ. is unstoppable. Unstoppable. Yes. Ĩĩ. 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 Akĩrwo ĩragĩra rũkũ-inĩ ka gwĩka atĩa? Kaya kũigana. Yes. Ĩĩ. Guku by the river. Ĩĩ. No ĩrĩkũrĩkana. Park and chill. Park and chill. Ĩĩ. Aiga no ũgoka muso. Ĩĩ. Na Range Rover. Na maplado. Mama nĩ amwĩrĩte atĩrĩrĩ. Kamau, Oi. Sande tũrĩ o harĩa. Nĩ nyambĩte kũrũgamia kambango kau kidogo tũgacore rĩngĩ. Ah, tondũ ũcio tũragũtĩrĩrĩrio. Tũcoke oho. The uncle is encouraging. Ngari ngwĩkĩra o merĩ harũrũke kĩanda. Na wenda ngũhũrĩre nginya road show no ngũhũrĩre. Ĩĩ. Na nĩ ngũgucia andũ maigana ũna gũkũ. Nĩ ngũgucia nĩ ũrenda rori. Kabebe agĩikũrũkia bedboard yake rĩ. Yes. Nake ũrĩa ndongi bengi yake harũrũkie rĩ. Nĩ Nĩgũgũkwo. Na warũĩ mbono yake ndĩthiaga wĩra Sunday. Na nĩgetha rĩu gũkwo wega rĩ, wambe wethe anake matũgũte kĩanda kĩrĩkũ? Kĩanda kĩu. Tondũ thara nĩ ũratũthũkĩirie. Ũthi mwena ũrĩa ũtarĩ thara. Ĩĩ. Ĩĩ. Megũka mũno. Ĩĩ. Ndio. Na wethe andũ aya mainaga na ciĩgamba. Is cheerleader. Ĩĩ. Is his uncle. Ĩĩ. No, the uncle believes in the dream. Yes. Ĩĩ. But he is feeling very demotivated. Tũkwarũrũkia rori ici. Igĩrĩ. Na kwa chefu. Ĩĩ. Eri. Bas. Nĩwona icio nĩ ciahinga ithatũ. Njoke ngwĩtĩra thoguo mũnini ũkorwo kwa macani. Ĩĩ. Yes. Atũrehere Hilux ĩrĩa yake. Ĩĩ. Ici tũtiahinga inya. Ĩ nĩkĩ? Ĩĩ. Ketanjagia na magua. Nyamũ ya gĩkũra. Yes. Ngũkũ by the river. Go by the river park and chill. Ĩĩ. Kĩoneki ena kĩo. Ena kĩo. Ĩĩ. Come on. Na kaba kũnyitĩrĩra kĩ? Ĩ kĩoneki. Oh, yes. Ĩĩ. Thaa ikũmi.